Osho. Amen. Amen. Karibuni. Asante. Tugoce Mwathani nĩguo tũhe mũthenya ũngĩ tũke magũrũ-inĩ make tũmwarĩrie nake atũhe ũhoro ũrĩa atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩtũkwamba kũina rwĩmbo tũgĩcoka no tũine rwĩmbo rũmwe tũcoke tũhoe. Tũine na 3:14 cia kĩroho kana ici. Tũkũina 3:14. Na no twambe tũcokie ngatho tũcoke tũhoe tũine rwĩmbo. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũgatha rũcinĩ rwega na twathathaia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we Jehova. Nĩtwoka kuga we nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra ũgoci mũthamaki, nĩ wagĩrĩire Baba nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wagarũrũka mũthamaki. Nĩ wega Jehova ona nĩ gũtũrehe ngwatanĩro-inĩ ĩno mũthamaki igongona-inĩ rĩrĩ Baba. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtindĩtie, nĩ ũtũtwarĩte wiki ĩyo tũtaronanĩte mũthamaki, ũgatũmenyerera kuma kũrĩ mogwati oro mothe Baba, ũgatũhe muoyo mũthamaki mwega ona kũhuhia rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ũguo tũrahuhia. We don't take it for granted mũthamaki, tũrauga nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Baba ona gũtũhe hinya mũthamaki ona wa gũkinyithia makinya maitũ haha Baba mwega. Ngoro citũ nĩ cigwetereire Baba ũke warie na ithuĩ mũthamaki. Baba nĩ wega nĩ twacokia ngatho tũgĩgũthathaia ũkauge hamwe na ithuĩ. Roho mũtheru goca thĩinĩ witũ, Roho mũtheru aria thĩinĩ witũ, kĩrĩa tũkũrĩa na metha-inĩ yaku mũthamaki tũgĩthagumie na tũkĩnyite mũthamaki nĩ ũndũ wa ũrĩa we Roho mũtheru ũgũkorwo ũgĩtwarĩria thĩinĩ witũ, na tũtikaume nyũmba ĩno Baba tũtarĩ na ũrĩa ũgũtwĩtĩire mũthamaki mwega. Nĩ twacokia ngatho twahoya Baba ũtũtherie kũrĩa guothe mũthamaki twĩkĩte tũkaria tũkaigua mũthamaki tũtangĩgũkenia Baba, twahoya thakame yaku ĩtũtherie ya Jesũ Kristo ĩtũtherie rũcinĩ rwega, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka na nĩgetha ona kũgoca gwitũ mũthamaki gũtuĩke gwa kwambarara kũrĩ we ta maguta maranunga wega Baba wa matu-inĩ. Nĩ twacokia ngatho, reke tũgĩkũthathaie Baba na ngoro citũ ciothe mũthamaki, nĩ tondũ we wendete Ngai witũ atĩ you're seeking for those that will worship you in truth and in spirit, Almighty Father. Nĩ wega Baba gĩa hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Tũrũgame tũine rwĩmbo 3:14. Kwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ, ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩ cia kũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya nĩũrĩa gũkinya nyone kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩtumana na mbara ĩingĩhe, Shaitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngĩenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ wa kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjĩrĩirie ndĩrute mbara-inĩ, kana nĩngĩhotanĩra mbere ya mũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra ngamate igũrũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩcio kũndirikanagia
Sono kariu atende wa Jesu ikwenda makumugura ari adu ode imutende wa Jesu dabire kumenya ya makwande madenema imenya Jesu Jesu ndambire kumenya na oguo tugithiega rugendo ati tutirathie turi oiki twina muteithia na ni arituteithagia na hau hangi tukwiritwo tukerwo ati mwiri uyu ri ati mwiri uyu gutire
ndũrathiĩ igũrũ no nĩkĩo wendaga maũndũ macio ma gũkũ thĩ nĩgetha ũtũhĩngĩce tũtigatuĩke a gũthiĩ igũrũ no nĩ wa gũthira. Tũkĩrũmie Jesũ na tũrũmie roho wake mũtheru ũrĩa ũgũtuonia njĩra ĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ tũtũngane na Mwathani. Nĩ ngũria maitũ witũ oke atũnyite ũgeni Charity wa ngwatanĩro oke atũnyite ũgeni tũcoke tũthiĩ hau mbere. Amen. Amen. Na gwĩkĩra hinya arĩa merĩte kũhota kũrĩa Jesi na ngĩkĩigua nĩ gũgĩthiĩ mwĩtũ-inĩ wa Ngai na nĩndakĩrĩkanĩtie na nĩndendete mũno gũthiĩ kwa Charles no ningĩ rĩu cikĩragwo ciagĩciara tũhana tũkũngĩthiĩ ũtũũro na nĩndagĩkenaga hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu na Ngai nĩũkĩheria na hĩndĩ ĩyo tũkũinaga rwĩmbo rwa mbere andũ manaremwo nĩ gũthiĩ marũngĩrĩirie rĩngĩ nĩ gũcokerera tũmaũndũ tũrĩa tũtarĩ bata tũrĩa mũndũ atigire rĩngĩ nĩ kũririkana mũndũ ũrĩa agwĩkire na rĩngĩ ona nĩ wamũrekeire na ũhoro ũcio ũkĩrigania nĩ caitani akĩririkanagia tũmaũndũ we ona tondũ ũrandiga nĩ ũrĩng'ania na gwĩkĩte ona we na tondũ ũyũ wa gũthiĩ matu-inĩ rĩu onawe wakĩrũgama na arĩa angĩ we no ũgakiugwo wakĩrĩ o mwega rĩu Jesũ akĩheana iheo no nĩ akaheana arĩa ithe witũ mũtikariganĩrwo nĩ akaheana mũndũ arĩkia kũhonoka na atiga macio mothe na mariganĩre na thambio nĩ thakame ya Jesũ rĩ tũkĩrĩ na ũira wa ũrĩa mambĩtwo nake atigire mwĩrĩ hau agĩikũrũka na roho wa Ngai kũrĩa andũ arĩa athĩ mathiaga tondũ nĩ erirwo nĩ Jesũ atĩ ũmũthĩ maroho ma andũ arĩa athĩ ti hĩndĩ ĩyo ngoka maroho ma andũ arĩa athĩ kũrĩa mathiaga tũkorwo nawe tũgetereire gĩkĩ angĩkorwo wahonoka wĩ mũtĩ igũrũ nĩ wetĩkĩrio gũthiĩ kwĩ maroho marĩa ma andũ arĩa atheru marĩa kũrĩa mathiaga ũragĩcoka hau mũtĩ igũrũ rĩngĩ gwĩka atĩ ndũtige mwĩrĩ hau wĩthiĩ Mwathani agocwo na Jesũ Mwathani nĩatũtongoretie na nĩatwĩkĩte wega na ona hĩndĩ ĩyo nĩ twathomire ciugo tũgĩkinaga twathomaga ciugo cikũguũrĩrio igĩrĩ kwambĩrĩria igĩrĩ na ngĩkĩmaririkania ũhoro ũrĩa twathiĩte tumĩte Kitale tũkĩte nĩ mbathi ĩrĩa ĩtagwo Matinda nginya tũgĩthiĩ Cogoria twakinya Cuka gũgĩthererũka andũ makĩũria rĩu wagĩthererũka twĩ Cuka na andũ matiũkĩrĩte ũkĩnyũ rĩu tũgũkĩnyua caria ndereba no arathiĩ o andũ makiuga tũmaũndũ rĩu marauga hihi gũkĩrorũka nĩ kũrĩ ĩkĩrĩ hingũre andũ tũmaraira magĩũkaira mararia mũthenya ũcio makĩoyanaga andũ makĩrĩa inyuĩ mũkaumĩra thaa ici inyuĩ mũkaumĩra hĩndĩ ĩno inyuĩ mũkaumĩra ũtukũ inyuĩ umĩrio ii rĩrĩ kũrakĩa na rĩu twathiaga kũgoca Jesũ no andũ makinya Cogoria magĩkora Jesũ rĩ matimũĩ wega mathire kũhonokera kũu arĩa megũthiaga kũgoca Jesũ na ciugo ciothe twaciririkanaga hĩndĩ ĩyo kiumia ningĩ twaririkanaga ciugo cia rĩrĩ cia mũndũ wĩtagwo Samson atĩ nĩarĩ na ithe na nyina wa Samson rĩ ndarĩ ciana arĩ thatũ no agĩkorwo nĩ mũraika wa Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we nĩ gũciara kahĩĩ na kahĩĩ kau gatikanekwo na nĩ gagetagwo Mũnazari wa gũthĩrwo Ngai na ningĩ rĩ kahĩĩ kau rĩ kenda yaku ndũkanarĩa kĩndũ kĩrũrũ Mwathani agocwo nĩkĩo tũrakwenda itũndũ
tũmũtungatĩri twatinda hĩndĩ ciothe tone ibuku-inĩ rĩrĩ nĩgetha andũ maitũmenyithie ti mũthenya kana thaa. Jesu agocwo. Karibuni sana. Katika neno la Bwana. Tusikilize ndio tuendelee tena. Vile Mungu atatuambia. Utukufu, haleluya. Haleluya. Sifa za Bwana kondoo, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Amen. Amen. Hau maitũ atũhe ũhoro ndaigua o rĩmwe atĩ moyagwo marĩ na kĩo kĩu gĩa kuoywo mathiĩ kũrĩa marathiĩ kũgoca mena mwaki mũingĩ wa gũthiĩ kũgoca magĩkinya kũu magĩkora atĩ matikũĩ Jesu biũ. Na no gũkorwo no ũmũthĩ harĩ kĩndũ ũĩ atĩ nĩ njũĩ no Ngai arenda njũke haha nĩgetha anguũrĩrie atĩ ũndũ ũcio ũguo kũmenyete rĩ ũguo tiguo kũrĩ, agatwarĩra metha tũke tũrĩe nĩgetha atuonie hau hangĩ agũthathaũrĩre makĩria na akũhe ũũgĩ ũngĩ wa kũmũmenya makĩria. Amen. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo gwethaga rwĩmbo rũthiaga goca Mwathani Ngai wa Wasamwa. Ngai wa igũrũ no mwende mũno na Nĩ cia kĩroho. cia kĩroho. Kĩroho mũno nĩ ha kĩroho. 17. 17. Oca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, kũigua maathani nawe ũkamahingia, rĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno nĩũndũ wa Mwathani, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũgakĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, kũigua maathani nawe ũkamahingia, rĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Amen. No tuine rũngĩ rũmwe nĩgetha tũrehe ndungata ya Ngai oke atũhe kiugo. Tũkũina 186.
Goshai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ngiri na ngiri cionotio cikare gĩtĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩna kana kĩgeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Mwathani agocwo. Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Amen. Ũguo nĩguo Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Koguo na ithuĩ tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria nĩgetha tũkahotana ona ithuĩ. Mwathani agocwo nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani athagathagĩte na nĩgetha tũcoke kũigua nĩ tondũ maya nĩ mahinda mena ũru mũingĩ. Maya nĩ mahinda mũndũ wa Ngai ekwendwo kũrũgama. Nĩ mahinda mũndũ wa Ngai ekwenda kũrora mbere. Nĩguo ngwĩciragia na ũhoro wa mũini wa rwĩmbo rũrũ nĩ tũĩ ithuothe rũrĩa atĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra. Ndaigua ndĩngĩhota kũina mũno anga no nĩngũkĩgeria kũina itanahunjia. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhota. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru. Rũgamai na hinya mũui wa coro. Rũgamĩte rĩera-inĩ kinya tũhota. Twarĩkia kũhota na mũgambo wa coro. Nĩ ũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Nĩ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩ akoneka rũngĩ. Kĩrĩma gĩa Zayuni na mwena rĩa theru.
mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia nĩakera arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra nake, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ngũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki, thĩ njerũ ya gĩkeno nĩkuo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Amen. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mararigwo tondũ nĩ ndĩrandĩkĩte kwĩ mũgeni ũgũka na mũgeni ndanoka, nĩ kũragĩire ũndũ ũratũmire mũgeni ũcio ũhoe kũrĩ ũtukũ ndĩrerwo ndegũka, na gĩtũmi kĩega kĩa Ngai, Mwathani arogocwo. Na rĩu koguo tondũ Ngai ekaga ũrĩa kuona kwagĩrĩire, Mwathani akumio, handũ haha tũkoragwo tũhamũrĩte na he hatheru, na ĩkorwo mũndũ ũcio Ngai ndekwendaga oke atwarĩrie ndangĩũka, Mwathani arogocwo. Koguo mũigue mũiganĩire, mũtigũkĩnogio no niĩ ndĩho, mũtikũnogio nĩ niĩ, Mwathani arogocwo. Nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa kũgoca, na ũhoro ũrĩa ũkenagia Ngai kũmũhoya na roho na ma, kana kũmũgoca na roho na ma. Na rĩu kiugo kĩrĩa ndĩrenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ ona raini icio nĩ atĩ ũhoro wa ũgoci ũrĩa ũkenagia Ngai rĩrĩa wambata na igũrũ, nake Ngai nĩ arekagĩrĩria maũndũ mangĩ namo magoka gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Ũgoci wa Ngai ũkambata na igũrũ, akaigua hana mũrukĩ mwega, nake akarekereria maũndũ ma irathimo gũkũ thĩ tũtũraga. Mwathani arogocwo. Na kĩonereria kĩrĩa ngwenda twambe tũthome, nĩ ngwenda twambe tũthome ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, na tũgũthoma mũrango wa 7 kuma 1 nginya 6, na njoke thome mũrango wa 6 nginya 13, kana reke twambĩrĩrie na mũrango wa 13 wa 6, twambĩrĩrie na mũrango wa 6 kamũhari ga 13, tũcoke nĩgetha tũthiĩ mũrango wa 7. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ akĩte rũtara rwa gĩcango rwa mĩkono 5 kũraiha rũkĩgiĩ ona mĩkono 5 kwarama, na mĩkono 3 kũraiha na igũrũ, agĩkĩiga hau nja ya nyũmba ĩyo ya Jehova agatagatĩ, nake akĩrũgama igũrũ rĩarĩo, agĩcoka agĩturia ndu kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli kĩrĩho, agĩtambũrũkia moko make amaroretie na igũrũ, nake agĩkiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ ona kana thĩ, o we ũtũraga ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ndungata ciaku. Rĩrĩa warĩkanire na ndungata ciaku iria ikũrũmagĩrĩra na ngoro ciacio ciothe, ona ũgaciguĩra tha. Rũgano rũu ruothe tiruo ngwendaga tũthome, ngwendaga gũkuonia ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Suleimani. Ahoire aturĩtie maru mbere ya andũ othe, na mbere ya andũ othe mamwĩroreire kũu nja ĩyo, na kĩrĩa gĩatũmaga eke ũguo, mũthamaki kuonwo, andũ othe moĩ, ona ta rĩrĩa mũthamaki aitũ a Kenya mwaka ũrĩa maturirie maru na makĩhoerwo, ũhoro ũcio wagĩire na ũhoro mũnene mũno, nginya thigari maugaga gũtikuoneka ũguo, gũtingĩkwo ũguo. Mũnene ndagĩrĩirwo nĩ gũturia ndu mbere ya jeshi yake na andũ arĩa angĩ othe. Ũyũ mũthamaki aturirie ndu
na agĩcoka atĩ akĩoya moko make na igũrũ mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe kĩho. Ngwendaga gũkũkuonia atĩ ihoya rĩrĩa ahoire rĩarĩ ihoya rĩa kwĩnyihia, na nĩrĩrora atĩ Ngai endaga arĩa marĩmũgocaga kana marĩmũhoyaga na roho na ma. Koguo Suraimani akĩhoya Ngai ategũconokera andũ arĩa akoragwo nao, atekũmarora andũ mekuga atĩa. Mũrango wa 7 gakiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Suraimani arĩkia kũhoya rĩ, mwaki ũgĩikũrũka umĩte igũrũ ũgĩcina ihaki rĩa njino biũ, ona magongona marĩa mangĩ, naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra nyũmba ĩyo. Nao athĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ gũtonya nyũmba ya Jehova, nĩ gũkorwo riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte nyũmba ĩyo ya Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli ciothe ikĩrorera mwaki ũcio ũgũikũrũka, ona riri wa ũcio wa Jehova wĩ igũrũ rĩa nyũmba ĩyo. Nao magĩkĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ thĩ hau harĩtwo mahiga, makĩhoya Jehova na makĩmũgatha magĩkũngũya magĩkiugaga atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ona andũ othe makĩrutĩra igongona mbere ya Jehova. Nake Suraimani ũcio mũthamaki agĩkĩruta igongona rĩa ndegwa 22,000 ona ndũrũme 120,000. Ũguo nĩguo mũthamaki ona andũ othe marugũrĩirie Ngai nyũmba ĩyo makĩmĩamũra. Nao athĩnjĩri Ngai makĩrũgama makarute wĩra wao o ũrĩa matuĩrĩirwo. Onao Alawii makĩrũgama mena inanda cia iria mũthamaki Daudi athondekithĩtie cia kũgatha Jehova nacio. Hĩndĩ ĩrĩa amũgathaga amũgathaga gũkĩinwo o ciugo ici, nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene. Nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha tũrumbeta marĩ mbere yao, na Aisiraeli othe magĩikara marũgamĩte. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kũmuonia atĩ mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Suraimani enyihirie mbere ya Ngai, akĩhoya akĩhoya Ngai na aturumithĩtie, aunĩte maru make na akoya moko make na igũrũ, ta saĩni ya kwĩnyihia, nĩ kũgatha na kũhoya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Naguo ro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ arĩkia mwaki ũgĩikũrũka nyũmba ĩyo, nginya ona andũ matingĩahotire gũtonya, ona athĩnjĩri Ngai matingĩahotire gũtonya, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aikũrũkĩte na hinya. Nao andũ arĩa angĩ othe marigicĩirie makĩona mwaki ũcio na makĩonera na maitho mao, mona mwaki ũcio onao makĩgwata kũgatha Jehova ona kũmũnenehia. Kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahinda marĩa tũkũgoca Ngai, tũkũgatha Ngai ona tũmũgoce na tũmũinĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai, atĩ nginya andũ arĩa matũrigicĩirie nĩ mekuona ũnene wa Ngai, nĩ mekuona. Na rĩrĩa mwaki waikũrũka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wona, arĩa othe macũthĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ona. Rĩrĩa Ngai arĩũka nĩ ũndũ nĩ tũmũgocete na nĩ tũmũhoete. Nĩ mũkwenda mũririkane atĩrĩrĩ, atĩ gwaka nyũmba ĩyo rĩ, ndĩathirire na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Kũrĩ andũ arĩa macũthagĩrĩria makona wĩra ta ũtagathira, makona ta gũtakarĩka, arĩa angĩ magacũthĩrĩria magakiuga nĩ yakĩrĩka, meke twĩrore ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wĩna nyũmba ĩyo na iria ingĩ ciothe cianakwo? Nĩ ũtiganu ũrĩkũ wa nyũmba ĩno yakwo nĩ Suraimani na iria ingĩ? Ngai akĩonania, Mwathani arogocwo, agĩikũrũka na mwaki, akĩonania nĩ etĩkĩra igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo.
mau nĩ maũndũ ma gũkenera marĩa Ngai egwĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ, marĩa Ngai egũtũma ithuĩ tũmone, ona andũ angĩ mamone na magoce Ngai hamwe na ithuĩ. No kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mau nĩ maũndũ marĩa Ngai ekire ma magegania ma gũtũma tũmũgoce, ma gũtũma tũmũinĩre. Rĩrĩa maũndũ matarĩ mega ũrĩa we ũngĩciria, rĩrĩa maũndũ matangĩkĩka mega marĩa we ũbangĩte kana ũgeciria kana marĩa ũreharĩria gwĩka, hĩndĩ ĩyo maũndũ matarĩ mega rĩ, wĩkaga atĩa kana nĩ atĩa ũngĩka? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16 nĩho ngwenda tũthome na ihenya, 16 na mũhari wa 24 nginya 26. Thĩinĩ wa tũrathoma Atũmwo 16, Atũmwo 16 na tũgũthoma thĩinĩ wa mũhari wa 24, tũkwambia mũhari wa 24 kana twambĩrĩrie mũhari wa 23 nĩgetha tũigue wega. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtũnda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera ndungu magũrũ. Na rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mũhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage, no kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ moimĩte. Ĩndĩ Paulo akĩmwanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩĩke ũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, kũgoca Mwathani rĩ, ũmũgocaga hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũmũgocaga nĩkĩ? Ũyũ nĩ Paulo na Sila. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga na ngatuĩria ũhoro wa ndungu ici mohereirwo nacio, thutha wa kũhũrwo mbara nene, thutha wa kũhũrwo iboko irĩ njaga, macokaga magatonyo. Ndungu ici ngũthomaga ngakora atĩ nĩ ndungu nene cikoragwo cigayanĩtio maita merĩ, ĩgacoka rũtungu rũu rũkohererwo nyororo, ĩgathogothwo na mũcuma ũrĩ mũnene mũno, ĩkagererio haha thũng'wa-inĩ, nĩgetha ĩkanyitithania mũndũ na rũtungu rũu, atĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gũthiĩ, ona ndangĩhota kwĩgarũra, ona gũkoma ndangĩhota. Kwoguo rĩ, rĩarĩ iherithia iritũ mũno, ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. No Paulo na Sila ona kũu marĩ kanyũmba kau ga thĩinĩ, marĩ ahũre makiuraga thakame, na gwacoka kwagĩa ndungu ingĩ manyitwo nacio, mohwo nacio, no mahotire kũinĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi kĩa mahote kũgoca Ngai nĩ tondũ kũgoca kwa Ngai kwao gũtiarĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie, ti tondũ wa maũndũ marĩa menamo. Magocaga Ngai na focus yao kana muoroto wao wonago Ngai, maitho mao maroretie kwĩ Ngai, koguo matieroraga kũrĩa maroira thakame kana ũrĩa kwĩna mathĩna. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, kwĩna maũndũ makũrigicĩirie, kwĩna maũndũ mandigicĩirie. Mũrũ wa ithe witũ, kwĩ maũndũ makũrigicĩirie, na maũndũ maya ũrageria gũkoma ũkaigua ndũngĩhota, ũrageria kwĩgarũra ndũngĩhota kwĩgarũra.
nĩ ũrĩa ũhihinyĩtwo nĩ mũgogo ũcio. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ maitho maku ũreke mahingũke wone Jesu nĩgetha ũgoce Jesu arĩ we. Mahinda marĩa Jesu athiaga na arutwo rĩ, magĩthiĩ Emau, mathiaga makĩaragia, mathiaga makiugaga ũhoro wa ũrĩa mũndũ aroragirwo wa itũũra ũrĩa Jesu aroragirwo wa Nazarethi. Matiramenya nĩ Jesu mararia nake, matwaranĩte nake no matiramũmenya. No mũthigagĩrĩria kĩrĩa Jesu athire akĩenyũra mũgate akĩmanengera, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nao makĩmũmenya. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo ũratwarana na Jesu, mathĩna-inĩ mau ũgereire Jesu arĩ ho, ũratwarana nake, no tondũ we ndũramũmenya rĩ, mahitho maku matirona rĩ, ũrario igũrũ rĩa mathĩna marĩa wĩ namo, ũrario maũndũ marĩa matigane makũrigicĩirie, marĩa marario nĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani ũmũthĩ aroiga atĩrĩrĩ atĩ ekwenda gũkũhingũra maitho nĩgetha wona Jesu, ona kũhoya gwaku na kũgoca gwaku gũtigũkorwo nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrigicĩirie kana andũ arĩa marakuona, no nĩ ũkũmũgoca tondũ meciria maku na ngoro yaku igũkorwo ciorotithĩtio na wone nĩ Ngai. Na mũndũ gwĩtwo Paulo na Sila, mahinda marĩa mainaga matiainaga na mĩhehu tondũ andũ acio angĩ nĩ maiguire, acio mariganĩtie nao nĩ maiguire. Na twerwo atĩrĩrĩ ona mĩnyororo rĩ to ya Paulo na Sila yaunĩkangire, nginya mĩnyororo yahingũkire nginya ya andũ acio angĩ. Na mũndũ ũyũ mũthigari rĩ rĩrĩa akomete hau arĩ toro biũ, okĩra rĩ agĩciria rĩu andũ nĩ kĩrĩa gĩatũmaga nekwĩyũraga, tondũ watho wa andũ acio warĩ atĩrĩrĩ ũngĩrwo wĩikarie mũbungo ore, gĩtuĩro kĩrĩa kĩratuĩrĩirwo mũbungo ũcio nĩwe ũgũtuĩrwo. Koguo rĩ mũthigari ũyũ nĩ amenyaga mbere ya kũũragwo tondũ no arĩũragwo rĩ ekwamba aherithio, arĩkia kũherithio rĩ acoke oragwo, agakĩmenya kaba ndĩkĩyũraga itanaherithio iherithia rĩu rĩngĩ. No ta wĩciria atĩrĩrĩ andũ acio othe marĩ njera ĩyo rĩ gũtirĩ ona ũmwe woimire akĩũra ona kwahingũka, gũtirĩ ona ũmwe woimire akĩũra ona monete atĩ mĩnyororo nĩ yagathũka na rĩu mũndũ no ethiĩre. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ Ngai matihana ma mũndũ. Ngai ndangĩametĩkĩririe moime ona ũmwe wao. Nake mũndũ wa njera rĩ nĩ ũkũiguana nĩwe wohereire a Paulo ndungu-inĩ, na ndagĩka ĩyo agĩcoka gũka, tareke tũigue agĩcoka gũka kũrĩ o rĩ amerire atĩa? Hallelujah. Akiuga atĩ nake arĩkia gwĩtia ta matawa akĩguthũka na thĩiniĩ akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ athuri aya ndikĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo atĩ mahinda marĩa mũndũ ũyũ onete Paulo na Sila magĩikio na akĩrwo akamarore, onire mũndũ wĩna thĩna, mũndũ ũgũtuĩka wa kũũragwo. No kũhana ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Paulo na Sila mainĩire Ngai, rĩrĩa meriganĩirwo, rĩrĩa magire kuona maruo marĩa menamo, rĩrĩa magire kuona maũndũ marĩa mamarigicĩirie, rĩrĩa maregire kũrora ndungu iria mohereirwo magũrũ, maitho mao makĩroria kwĩ Jesu, makĩgoca Mwathani, nake Ngai mũgambo ũcio wa rũgoco rwao wambata igũrũ, nake Ngai agĩikũrũkia hinya ũrĩa wagathũranirie nyororo na ũrĩa wacokire kũhingũra nginya mĩrango ya njera ĩyo yahingĩtwo na igera. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ onire o mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga nĩ amarumaga kana oigire atĩrĩ okire ariwa kiugo gĩa gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ akĩmeoria sas nĩ kuga mũnene, nĩ bwana bwana, rĩu arameta bwana gwĩka atĩa nĩguo honoke.
mwathani arogocwo mundu uria urari umwe wa kumahura mundu urari umwe wa kumaikia kuria nikio njugire atiri twagoca Ngai nona rugoco rwakinya matu-ini nake Ngai aharũrũkia riri wake na hiũrũrũkie mwaki andu no mariona na maundu manene ni megwikika. Mundu gwitwo Paulo na Sila toguthie magitwarwo nginya kwa munene wa njera kana munene wa njera kana murangiri wa njera ri ona ndamaka kana ari wange ni mekura nionire onene wa magegania akiona onene wa magegania Ngai ucio ngigathura nyororo gutari mundu wa hingura Ngai ucio ngihingura mirango ihingitwo na igera ucio niwe Ngai uria ngwenda gwitikia. Acoka akinya gwake akira andu ake rugano akimera ta mwirorerei uria Ngai uyu ekire. Ngai uyu ahinguraga mirango iria hingitwo na igera. Ngai uyu ahingurite mirango athuri akamahingura nyororo iria ikuohetwo na ikagathekanio. Nie riu ni honokire ndamurehe guku nigetha ona nyue muhonoke. Muthigari akihonoka na nyumba yake. Mwathani arogocwo na ithuĩ kũhunjia kũrĩa tũrahunjia arĩ ithe witũ maũndũ no morio kana maũndũ no moneke mandũ gũkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũtũraga mugaga no wona tuomĩrĩria na tũrũgame he Ngai no gũrĩkinya ihinda andũ maigue rũgoco na mone mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũraikũrũka no marĩũria mũkwenda njĩke atĩa. Paulo na Sila taweciria atiriri niruo mataiguaga no ni mari na kindu kingi thiini wao kiari kinene gukira ruo. Mwathani akumio ungikorwo wina kindu kianeneha gukira kiria kingi wonaga kiu kinene. Mwathani arenda tumuone ari we mwenyewe. Kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 42 tondu ringi andu ni marikuroraga na magacuthiriria na magakurigiceria na makaigua ukihoya tondu no manaigua ukihoya no kirira. Daudi akiaria thiini wa Thaburi 42 hindi iria hinyiririirio muno. Daudi akiuga atiri muhari kuma wa 8 no riri muthenya Jehova ni utugi wake uri ari wathagirira hari nie no na utuko ni rwimbo ndiriraaraga ngimuinira. Uguo niguo Daudi gatagati-ini ka mathina maria namo aroiga nie ati ona utuko ri ndiraraga ngimuinira Orua kuhoya oria kuhoya ngahoyaga Murungu owe mwene muoyo wakwa nguria Murungu we ruo rwakwa rwa ihiga atiri ni undu ki uriganirwo ni nie thiaga ndina kieha niki ni undu wa kuhinyiririo ni thu nitakumemendwo mahindi riria amuku akwa mekuherekia magitindaga makinjuria atiri makinjuria akiriku Ngai waku we ngoro yakwa ri ukiinamite niki na niki gigutuma ucakae thiini wakwa warigani wirigagirire o Ngai no ndimucokeirie ngatho ari we muhonokia wa githithi giakwa ona nowe Ngai wakwa. Daudi aroiga atiriri we acokagiria Ngai ngatho na riria ane gatagati-ini ka acio amuku akiri mamuragia kaya akiri ko Ngai waku mwari wa ithe witu na muru wa ithe witu ni kuri andu aingi mangikurora marigwa atiriri onake atura hoyaga Ngai wake eku
Ngai wake kaya kiriku. Daudi agakinya hau kianda akoria akeyarĩria rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ Daudi. Akeyarĩria akoria atĩ ngoro yakwa inama nĩkĩ we. Ha! Nĩtũkwenda na ithuĩ twĩyaragĩrie. Rĩrĩa ngoma gũtindĩkĩrĩria maũndũ ya nĩma nĩ arandindĩkĩrĩria. Nĩma macio. Nĩmaranjũria Ngai wakwa kĩrĩkũ. No we ngoro yakwa rĩ, ũrenda kũinama nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai ũyũ rĩ, nĩwe mũhonokia waku na nĩwe ũragũtindĩra gĩthithi. Na kana no woneke ta Ngai agũtiganĩirie rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga ona atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiga ona atĩa. Andũ no magũtige, andũ no mariganĩrwo nĩwe, andũ no marie marĩa mekwaria. No Ngai ũyũ aroiga atĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria ona atĩa. Na rĩu rĩ, ona ngĩthi kũrĩkia harĩ kiugo ndenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi. Koguo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Thĩinĩ wa Filipi 2 rĩ, thĩinĩ wa Filipi mũrango wa 2 na kuma kamũhari ga 14 nginya 16. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũru, o ciana cia Ngai itarĩ na kaũgũ, mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrũ ruogomu na rũtũrĩku, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ, mũtheragĩre gũkũ thĩ, mũkĩonanagia ũhoro wa muoyo. Ĩkagai ũguo nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kwĩrahĩra mũthenya ũrĩa wa Kristo, na nĩguo atĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndathiaga nayo ndĩarĩ ya tũhũ, onaguo wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩnogagia ndwarĩ wa tũhũ. Paulo aroiga atĩrĩrĩ, atĩ thĩno tũrĩ rĩ, nĩ ndũrĩrĩ, kwĩna andũ ogomu na rũciaro ruogomu na rũtũrĩku. Na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, tũgĩka maũndũ mothe rĩ, twĩkage maũndũ o tũtekũng'ong'oraga, tũtekũnugunĩka kana tũtekũng'ong'ora, na nĩgetha tũkoragwo no tũhote gũikara tũrĩ andũ matangĩcukĩka. Na kwaga gũcukĩka nĩ atĩa? Nĩ tondũ rĩrĩ, tũrĩ gũkũ ndũrĩrĩ-inĩ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie mothe rĩ, ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kwambararia Mwathani, tondũ marĩa mothe maroka gwĩ kĩndũ kĩngĩ tũcũthĩrĩirie kĩna riri gũkĩra maya maratũrigicĩria. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesũ akahotana nĩ tondũ nĩ acũthĩrĩirie mwago wa thũmbĩ ĩrĩa yarĩ matu-inĩ. Na nĩguo Mwathani arenda atĩ akorwo nĩ tũkũmũgoca, mũgocere ũrĩa ũramũkenia, ũrĩa ũgũtũma ikũrũke ihinda rĩrĩ rĩa mũthia, ũrĩa ũgũtũma tũkĩhunjĩria andũ mahonoke, ũrĩa ũgũtũma andũ metĩkie Ngai. No tũkorirwo na ithuĩ tũrĩ andũ merekereria na andũ mataretĩkĩra gũtigithũkanio na wega wa Kristo na maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Mũndũ wa Ngai, ti tondũ ndũgũcemania na mathĩna, ti tondũ ndũkũmona, no harĩ kĩndũ kĩrĩgathũka mahinda marĩa ũrĩgoca na ũhoe ũriganĩirwo nĩ ruo rũrĩa ũraigua, ũriganĩirwo nĩ maũndũ mau mothe marakũrigicĩria, wage kũigua manegene, na ũkũhana ta mũtumia ũrĩa wa ibuku rĩa Luka rĩ, ũrĩa waragire kanyũmba manukato ma alabasta rĩ. Mũtumia ũcio rĩ, thĩinĩ wa Luka 7:36 nginya 50 rĩ, mũtumia ũcio okire na kanyũngũ kau, arĩ mũtumia warĩ mũmaraya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na mũtumia ũyũ rĩ, nĩgetha akahota gũkinya he Jesũ, tondũ Jesũ ndamũgĩrire harĩa arĩ rĩ, no nginya angĩatũrĩkirie kũnyararwo nĩ andũ, tondũ nĩ mũmaraya. No nginya angĩatũrĩkirie gũcambio na kuoneka ta mũndũ wa tũhũ, na nginya atorie guoya wa andũ maroiga atĩa, atorie guoya wa andũ gwĩka atĩa, ndagũkorwo ndekũnjĩtĩkĩra.
ndagikeo mutumia ucio kiria giatumire akahota gukinya ni tondu maitho make monago haria Jesu ari. Mwathani arogocwo. Na riria kinyire he Jesu, akinya ho Jesu akimwitikiria hutie maguru make. Mwathani akumio. Kuria nginya andu mararamikire, nginya Farisai makiuga uyu angikorwo ni munabii ni angiamenya mutumia ucio ni mumaraya. Jesu ni amenyete ni mumaraya. Mwathani arogocwo. Ni amenyaga ni mumaraya, no Jesu amuroraga na maitho akoiga we okatu angikorwo ni ugutwikania maitho maya mothe makurorete, andu aya marakurora uru, andu aya mararia njuru ciaku, akorwo ni ugutwikania wakinya hari nie maundu maku no mekwagira. Ogwo niguo Mwathani arenda twike. Maria mothe maturigiceirie, maria mothe marario ni andu, akorwo ni tugutwikania nginya tukinye he Jesu, hau no ha mathina marithirira. Riria Jesu aretekera tuhutie maguru make na acoke ariria andu aria amere tiganai nake. Mwathani arokumio ati no horo wa mutumia ucio ni urithomagwo thi yothe. No Jesu arenda twambe tutwikanie, tutorie kuria guothe kurario, tutorie maruo maria maturigiceirie, tutorie mathina mothe ma mbeca, tutoranie kuria ciana ituhatiriirie, tutoranie kuria thuri matuhatiriirie, tutoranie kuria andu aitu matuhatiriirie. Twarikia gutwikania hau mothe ri na thoni icio ciothe ri, tukinya he Jesu no nginya turirathimwo. Undu umwe ndirenda umenye, ona korwo ngoma akurehera mathina mahane ta minyororo yohete atumwo, undu umwe atangihota gwika, ndangihota kuoha rugoco rwaku. Rugoco rwaku goca Ngai riu ndangihota kuoha. Ona angigwikira njera, ona angigwikira maundu maria mothe mothe angiciria ni mwegugwika niguo tigane nake, kindu kiria atangihota kuhutia ni haria rugoco ruu ruikaraga. Mwathani ni agituteithie. Na nigetha riria waigua ta maundu marituha, riria waigua mbugiririo, riria waigua ta wihugure na guku, ukamenya mau no maundu marenda wihugure nigetha ndukae gucuthiriria Jesu. No maundu marenda wihugure nigetha origanirwo ni kumugoca na rugoco ruria arenda. Na ruo rugoco ruria arenda rwakinyanira ri, mwari wa ithe witu, muru wa ithe witu, ngathika no ikugathuka, thi yothe iroreire, naguo mwaki no uguikuruka, nakio kigongona giaku no gikuhia. Kiria urutire Jehova, wirutirega wirutire Jehova, mwaki no uriharuruka kuma iguru. Na riria uriharuruka, ririo ria urikorwo kigongona-ini kiu, gutire mundu urikararia na gutire mundu ungiwitiria. Koguo Mwathani atuteithie uhoro wa kurugama na kumenya atiriri ati riria ririo uriikuruka, maundu maria mothe monekaga tukona ta tutari kiene, ta tutari abata, marituma andu moke matori atiriri ingika atia niguo honoke. Mwathani arogocwo. Aria marakunyararaga, aria mararagia ciaku, aria maronaga ta utari kiene, no marioka gukuria ingika atia niguo honoke. Na nigithe no kigithe ndurikorwo na kinene muno. Wamenya ati mundu umwe ni atoria na ni atonya uthamaki-ini wa Ngai. Mundu umwe ni akinya wa gutwika uthamaki wa Ngai, ni tondu ni wakiririria, ni tondu ni warugama, ni tondu ni wehanda, ni tondu ni wagoca na rugoco ruria wagoca rwatwika ta muruki mwega wambata matu-ini kwi Ngai nake harurukia kirathimo na maundu maria ukumwitagia. Kei turugame. Baba ni twagucokeria ngatho na ni twakurathima. Ni thengiu muthenya wa umuthi. Ni ndakuhoya Baba ututeithie Ngai. O mundu rita riake Mwathani. Rutania ngoro citu Jehova. Kungikorwo ni kuri kindu Mwathani kirerugamia na gigaikara haria uikaraga, haria rugoco rwaku ruikaraga Ngai, muthenya wa umuthi nikio twaharurukia, nikio twaregana nakio, nikio turakanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani ndakuhoya uhingura maitho maitu mana thiini nigetha tukuigue, nigetha tukumenye na tumenye uria urenda twike na uria urenda
arenda tuikare ngumo no gocine igigucokerere muthenya wa umuthi ni twakwirekereria muthenya wa umuthi ni twakuiga atiriri mwathani ati niwe tukwenda wonekane njira-ini citu naguo gukugoca gwitu ri ona gukuhoya ri reke gutuike ni kuria gwitikeragwo ni roho mutheru kuria kwana ta mutarariko mwega muthamaki uria gugukinyira twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho amen ngai amurathime amen amen turathima na kurehe kiria ngai akuhaririirie tikugiriririo ni kindu na kiriku nitukugoca mwathani amen ni twakinya ihinda ringi mundu ngikorwo na rwimbo kana wira rwimbo kana wira kana no tugithie na mbere na kuheana mihoti itu na kiria tukuhaririirie guka nyumba-ini ya Ngai okay na nituheanaga na njira nyingi no heane na Cash App $EGW2 Cash App handle $EGW2 kana no wikire na PayPal paypal.me/Ebenezer77 kana no wikie Secubank kana no ututumire Secubank our member branch number is 819483 kana no gitume na mail na no cigutukinyira our mailing address ni 9118 Belair Road Baltimore Maryland 21236 no tuheane na no tuine rwimbo tukiheana tukiheana kiria Ngai agutuhaririirie tuine 475 ciakiria kiroho ndambararie moko mako ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku mbere ya nduriri ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa metereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega no tierũ nĩ ifurahĩte thurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra ciathĩ-inĩ kũrĩa onaga wĩ kwega ifurahĩtwo akĩambata atũre kĩrĩma-inĩ ngĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Jusufu nĩarĩa nyina Misiri merũru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire makĩria kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete kĩmũtũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio
Karaine Kiama, Rena Ruoro Ike Corona, Maidoli Mamui, Where Kilo Rumi, Gamui, Venino, Gebora, Wanade Todori, Nidako was some other needs on the Wembo, you be. Well, say the Yangoro, Aqua, Iriando Matiga, Nidjo, Cora, Nidako, Gosane Todori, now you are Mamma, Nidjo, Gamakero, Nidia Saura, Regina, Quigua Macaro, Maku, Yota Makio, Kinegarada, Gemora, Nade Todori, Nidako, someone that needs on the November to be. You'll say that you're going to quiet, Area to Mantiga, Nature, Cora, when I need. Nidako, Gosane Todori. Area Paolo Nasita, my kid, your Coro, Matica Soke, Ucha, no Matica, Honoke, Nidera Mako, Saka, Moraika, Kehigura, Vera, my family, Todori, Nidako, someone that needs on the Moon. That's say that you're quiet, Area to Matiga, Nadio, Cora, when I need. Nidako, Gosane Todori, Aqua Paradia, Todori, Nidako, Tia, Todori, Nidako, some other needs on the Moon. That's say that you're quiet, Area to Matiga, Nadio, Cora, when I need. Nidako, Gosane Todori, Tushoke Gatho nĩ wega baba nĩ ũtugi waku mũthamaki reke ngoro citũ cithiĩ na mbere na gũkũgoca mũthamaki nĩ wega nĩ gũtũhe mũthamaki kĩndũ tũngĩrehe nyũmba-inĩ yaku tũgĩgũthathaiya na njĩra ĩyo mũthamaki ciamũkĩre no citherie mũthamaki na nĩgetha cituĩke cia kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku baba ũci multiply nĩgetha cihingie ũrĩa ũciamũrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku baba nĩ twacokia ngatho twahoya baba ũrathime ũrĩa marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku no tuĩke wa kũrathima wĩra wa moko mao mũthamaki nĩgetha makonaga kĩrĩa we ũkũmahe gĩa kũhanda ona gĩa kũrĩa tũrathimĩre mawĩra marĩa we ũtũhete kũrĩa ũgũtũtwara mũthamaki nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa na umithio wĩra-inĩ witũ nĩ wega baba gĩthiĩ na mbere na gwĩtũĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen tũgĩe na ihinda pastor no tũhe benediction Hallelujah. Na rä tå gä thä kia nä kä rä a ingä nä gå thiä tå kä hoyanagä o må ndå na å rä a å ngä na rä rä a wona ndwä rä ga kuona mwarä wa thoguo igua nä må rigo waku ogwethiä å gwetha å cio taiguä te na å cio tonete nä å ndå mahinda nä makuhä rä irie maitå ma mwathani Jesũ magå coka na nä kä arenda tå nyitane nä getha tå hunjie å horo å yå kai tå rå game na igå rå nä getha tå rä kie må cemanio mwathani nä ndagå cokeria ngatho nä å ndå wa andå aku aya me gä ikaro-inä gä kä na arä a maretwä rorera TV intaneti-inä mwathani nä ndakå hoya othe o marathime o må ndå rita rä ake ndahoera nyå mba ciao Ngai na arä a metanä tio nao nä ndahoera mawä ra mao na nyå mba ciao Ngai ithe witå ro matungatä ra no ro meka wega riumagarĩro rĩao Ngai ona ihũndũkĩro rĩao baba ũrotuĩka wa kũmarathima Ngai wa muoyo marĩrie gĩthithi gĩaku Ngai witũ kĩrĩa kĩna ũtugi mwathani na nĩgetha Jesũ witũ kũrĩa guothe marĩgeraga gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai gũgakorwo thĩinĩ wao reke Ngai witũ othe matuĩke ta cumbĩ na nĩgetha kiumia gĩkĩ gĩothe mathiĩ magĩcamaga mũcamo mwega Ngai witũ nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima ndakĩmarathima ndoiga nĩ arathime mĩgũnda-inĩ yao nĩ arathime kũrĩa maikaraga nĩ
arathime mataũni-inĩ na matũũra-inĩ Mwathani, ona nĩ arathime ũciari-inĩ wao Jehova, nacio indo ciao Ngai nĩ ũgũthiĩ ũkĩmagitagĩra. Aya metanĩtio nawe Mwathani, gũtirĩ ũru ũrĩ makora, ona maũru mangĩkorwo mathimbĩte ta matu Mwathani, twakĩmaneana moko-inĩ maku na ndakũhoya ũtwarane na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe na wĩke wega. Marathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũmenye Jesũ nĩ amwendete na nĩ ndĩmwendete onaniĩ.